Kei tũrũgame ithuothe na igũrũ twambĩrĩrie service itũ na rwĩmbo rũrĩa rũinagwo he nyũmba njega thĩinĩ wa twĩkĩrĩre he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩono mũtheru aikaraga ahotithagia twoya tũkaitũthitũmũra Asifiwe. Ndirenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũ welcome thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũigua atĩ mũrĩ harĩa hagĩrĩire na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kuoya ikinya rĩa kuma mĩciĩ itũ gũka kũmatha ũthiũ wa Ngai na nĩ matitherũ Jehova haha na nĩ egũtũrathima. Ngai amũrathime mũno makĩria na marĩa mothe maratũthĩnia thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ekũtwehereria na atũrathime. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania Mwathani. Nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ ma magegania Jehova. Tũkuonete ũgĩtũrathima, tũkuonete ũgĩtwambararia na nĩkĩo nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai ithe witũ gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Nĩ tondũ mũthamaki mwega ũkoretwo ũgĩthamakĩra ngoro citũ, ũgĩkoretwo ũgĩthamakĩra nginyo citũ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Rũcinĩ rũrũ mũthamaki ũrĩ tha tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũkũmatha na nĩgetha tũgũthathaiye Jehova Ngai wa Isiraeli. Arĩa tũkĩte mũthamaki mwene hinya wothe twĩna ngatho wĩtĩkĩre gũcioya mũthamaki ũrĩ tha. Arĩa mũthamaki mwene hinya wothe nao tũkĩte tũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtwaũra Mwathani na gũtũcenjanĩria
gũthikĩrĩria mwathani na gĩkeno gĩaku Jehova. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku itheru Jehova, twahoya wĩtĩkĩre igongona rĩa ngoro citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthamaki ũrĩ tha wĩ Ngai witũ. Twagũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli, tũgĩkũinĩra mũthamaki mwene hinya wothe, tũgĩthomerwo ithomo Jehova Ngai wa matu-inĩ, tũgĩkwambararia Jehova Ngai na tũkĩigua kiugo gĩaku mwathani. Wĩtĩkĩre gũtwarĩria na njĩra nene mũthamaki ũrĩ tha. Arĩa Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ marabatara mũthamaki mwene hinya wothe kũhehererwo, twagũthaitha wĩtĩkĩre mathaa maya mũthamaki mwene hinya wothe ũheherere ngoro citũ, ũcihe thayũ na gĩkeno mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai Jehova Ngai. Twakĩiga moko-inĩ maku mwathani, tũkĩhoka Jehova Ngai wa Isiraeli gũtongorio nĩwe. O wega-inĩ waku na mũruguo Jesu twagũcokeria ngatho. Tũgũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma thara karatathi na mbere. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũirwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Ĩkaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩ bata-ĩ, ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagĩra kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. We-rĩ, nĩwe gĩthima kĩa muoyo wakwa na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Roho wakwa wĩnamĩtwo mũno, ĩni ona ũkorwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Ngai. Ngoro yakwa ona mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra irakũngũĩra Ngai ũrĩa mũtũramu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio Ngai tũkiumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, na nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo tũhota gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũrĩa wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Tũrũgame. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa wakuire wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia nake akĩrĩ hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia
ngoro hĩndĩ o kiugo kĩama gĩgatũmĩrĩria. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito, Tito 2, tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere kinya wa 8. Tito 2 tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere tũkinye wa 8. No wee-rĩ, aragia maũndũ o marĩa merekanĩire na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru, nĩguo atĩ athuri arĩa akũrũ methemage ũrĩu na maikarage matarĩ na itherũ, na marĩ na ũũgĩ wa ngoro, na marĩ andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na wa kwendana na wa gũkirĩrĩria. Ningĩ atĩ atumia arĩa akũrũ onao maikarage na mũikarĩre ĩrĩa ya ũtheru, na matigacambanie, ona matikamenyerere kũnyua ndibei nyingĩ, matuĩke ta ngombo ciayo, no nĩ matuĩke arutani o maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha mamenyagĩrĩre atumia arĩa ethĩ arĩa mangĩendaga athuri ao ona ciana ciao, na maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro, na matuĩke a mĩtugo mĩtheru, na marutage wĩra o kwao mĩciĩ, na matuĩke atugi, na mathĩkage nĩ athuri ao ene, nĩgetha ũhoro wa Ngai ndũkanacambio. Anake nao matarage atĩ maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro, na maũndũ-inĩ mothe-rĩ, wĩtuage wa kuonanĩrĩria gwĩkaga maũndũ mega, naguo ũrutani waku wage ũndũ mũthũku na wage itherũ, na ũrutanagwo na ciugo iria ciagĩrĩire, o iria itangĩhota gũtuo njũru, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtũkararagia aconoke nĩ ũndũ wa ũrĩa agĩte ũndũ mũũru wa kwaria ũhoro-inĩ witũ. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia na hanane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai.
hinya hinya munene thakame ĩndĩ ya Jesu mũtikae gũtangĩka Jesu arĩ hamwe na ithuĩ anagerio nĩ ũrĩa mũũru na gĩtuĩka mũhotani kũna ũhokanio rĩrĩa cioka oya imũtegũtithia nake Jesu ndahotagwo ena hinya wa kũmũtangĩra kwĩna hinya hinya mũnene thakame ya Jesu kwĩna hinya hinya mũnene thakame ĩndĩ ya Jesu tũgocei Mwathi Jesu nĩ ũndũ wa wendo wake nowe wiki wa kwĩhokwo tũmũmenyie mathĩna maitũ kwagĩa thĩna tũmwĩtei nowe mũtũhoeri arogocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe gũkũ mũhuro wa riũa kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ĩndĩ ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu kwĩna hinya mũnene thakame ĩndĩ ya Jesu Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkĩrĩona kuma Mathayo 20 kuma 1 nginya 6. Mathayo 20 kuma 1 nginya 6. Tondũ rĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ mwene mũciĩ ũrĩa waumagarire rũcinĩ tene akandĩke andũ a wĩra makarĩme mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Na rĩrĩa arĩkanĩire na andũ acio a wĩra agĩcoka akiumagara ta thaa 3 akiona andũ angĩ marũngiĩ kĩng'ang'a-inĩ matarĩ na wĩra onao akĩmera ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mũthabibũ na nĩndĩrĩmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nao magĩthiĩ kuo. Agĩcoka akiumagara rĩngĩ ta thaa 6 na ta thaa 9 agĩka o taguo. Agĩcoka akiumagara ta thaa 11 akiona andũ angĩ marũngiĩ akĩmoria nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngiĩ haha mũthenya wothe mũtarĩ na wĩra mũkũruta. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ithuothe tũrũgame. Ithuothe tũrũgame nĩgetha tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciairwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontius Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kuo oke gũkũ acithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ muoyo butagathi. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutĩte rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge.
ithe witũ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩra matwĩheria, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokagia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ tũkũnyitanĩra ihoya rĩa mũthenya ta ũrĩa tũgwĩkĩrĩrwo harĩa screen-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya, ihoya rĩa mũthenya. Tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe hamwe. Tũrĩ in that mood of prayers, rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Thiĩ mbere ya Ngai tũririkane andũ arĩa matirĩ na thayũ, amwe nĩ tũĩ na arĩa angĩ tũtiũĩ. Tũhoe Ngai amahe thayũ wake, na akĩmahe thayũ wake aririkane kũmatuga na ũtugi wake na wega wake nĩguo ũmaigane. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhainaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre twĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kei tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya wothe na mũtũra muoyo, o we ũtũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tongoragie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikae kũgwa mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri na nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku ihinda-inĩ rĩrĩ twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa haha tũkinyĩte mũthamaki, tũgĩkũhoya atĩ ũhe bũrũri witũ thayũ na gĩkeno mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha thamaki Jehova Ngai mũthamaki ũrĩa ũtũhete Jehova, o tũhũthagĩre hinya ũrĩa we ũmũhete Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ, hamwe na arĩa mamũteithagia mũthamaki mwene hinya wothe, magĩe ũũgĩ waku Jehova Ngai nĩguo twahoya, na nĩgetha mũthamaki ũrĩ tha matungate andũ aku kũringana na ũrĩa we wendete, nĩ tondũ wa wega na waku na riri waku Ngai. O tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana kinya kanitha witũ mwathani, tũkĩhoya atĩ wega waku Jehova Ngai na riri waku mũthamaki ũkoragwo wĩ hamwe na mũbishofu witũ Jehova Ngai na arĩa matungataga nao Jehova Ngai, nĩgetha magĩciria ũhoro wa andũ aku mũthamaki mwene hinya wothe Ngai, maririkanage mbũri ciaku macitungate ũrĩa we ũngĩenda mũthamaki ũrĩ tha. Reke Jehova Ngai ithe witũ riri waku ũkoragwo wĩ hamwe nao mũthamaki, ũmaheage hinya waku na wega waku Jehova Ngai,
na nigetha mahote gutungata andu aku kuringana na uria we wendete o wega-ini waku na murugo Jesu twacokia ngatho kahinda gaka tugukira ki mbere ya Ngai ni tondu wa mabataro ngurani ngurani turirikane aria me mathibitari turirikane aria matari na hinya turirikane aria matari na thayo wa ngoro na aria makinyitwo ni muico wao nigetha Ngai amahe kiambiriria kieru turirikane aria tui na aria tutoi tumaige mbere ya Ngai Ngai turirikane ona mawira maitu mamwe mamo maria marathie thi na tukathinika na tugatangika tumaririkane mbere ya Ngai tondu we ni ahotaga na ni ahotaga gucenjia maundu mothe tukirete ki mbere ya giti giaku giatha hinya waku Ngai no ungiwitiria ngoro citu ni irahia thiini witu ni kumenya ati roho waku e hamwe na ithuĩ tugiguthathaiya ni kuri andu turaririkana meciria-ini maitu ni twambararia o umwe wao hari we tugiguthaitha ati uhonie aria arwaru na aria akuo ngoro-ini ciao turaguthaitha umacokerie hinya aria moritwo niguo na aria me nduma-ini muthamaki turaguthaitha umonie utheri ukuaga morito maitu mothe na njira ya mwanya ona ugatuma kurirwo gwitu kuhingure mieke mweru ugatunogora twikare na gikeno na thayo uria thino itangiheana amukira ngatho riri na ugoci riu na hingo ciothe tunyitanire ihoya ya Kristom uria wari mundu mutheru Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuthaitha na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranire ati hindi iria rikana tatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene amen thank you tugucokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa kanya gaka atuhe ona ni tondu wa kuigua mathaithana maitu hinda riri nigetha ni welcome praise and worship kwenda kuoya kanya gaka welcome uria ugutwariria kiugo kia Ngai one of our own Lady Laban hinda riu ria kinya Ngai arokuhuthira agitukinyiria ndumiriri iria kwenda tuigue muthenya wa umuthi hinda riri kwenda welcome praise and worship team nigetha tware gikiro kiu kingi karibuni Kei turume na niguo tugoce mwathani witu haya tuhorere Jesu ito makofi kiogano-inĩ gĩkĩ atheru mongana methane njare ya mũgate wa muoyo roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ũkũinũka ũtie na ndwone mũgate ĩni kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana methane njare ya mũgate wa muoyo roho nĩwe mũgai warigwo ũkũinũka ũtie na ndwone mũgate nĩaete mũgate Ngai gũkamaitho torĩa irarutwo magĩthiĩre maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya ĩni Jesũ mũthamaki wa thĩna wa igũrũ nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa na ndĩ rũgendo-inĩ nĩwe mũgate na
gĩkeno gĩakwa na ndĩ rũgendo-inĩ nĩwe mũgate na nĩakahe muoyo ndakinya igũrũ nĩnĩate mũgate ngaigũka maitho tũreire Ruto magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya agarũrũkio thena arĩa matithagia gũtirĩ hingo makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ na nĩũkagera muoyo tũkinye igũrũ ĩni agarũrũkio thena arĩa matithagia gũtirĩ hingo makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nawe na nĩũkagaya muoyo tũkinye igũrũ ĩni nĩate mũgate ngaigũka maitho tũreire Ruto magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa mathĩnaga magirio maithori arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo makahonio mĩthenya ya Mwathani ĩni mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa mathĩnaga magirio maithori arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo makahonio mĩthenya ya Ngai niĩ nĩate mũgate ngaigũka maitho tũreire Ruto magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya tũrĩra Jesũ itũrũwe Ngai we nĩũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha ĩni nĩwe nĩwe tũkinyagĩrĩrio ĩni ũtukũ rĩrĩa twĩtara we nĩwe tũrangagĩra na kwareka gũkĩonga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo nĩtwarete ũbanga irĩrogocio kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo nĩtwarete ũbanga irĩrogocio ũtũmaga mbura yure ĩkagunya thĩno yothe gĩtagete mũrungu gĩgakũrũcia ũtũmaga nyeki kũre ĩrĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũrĩnyũinyĩire ĩni kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo nĩtwarete ũbanga irĩrogocio kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo nĩtwarete ũbanga irĩrogocio mũthenya waheire riũa rĩaragĩra ndakũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na ĩni maria marĩa manene makĩgĩga nĩ ũndũ waku ĩni nawe ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo nĩtwarete ũbanga irĩrogocio kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo nĩtwarete ũbanga irĩrogocio Ngai nĩtũmenyete hinya waku Mwathani nĩtuonete ũhoti waku Jehova nĩũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Ngai nĩtũmenyete hinya waku Mwathani nĩtuonete ũhoti waku Mwathani
Jorodani yako imegesoka thutha waragĩria ihiga rĩkaima maya rwa kumagana we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Firaũni akinyĩra Isiraeli Jehova wonanirie ũhoti waku mũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakonire rĩkĩũra Jorodani yako igĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkaima maya rwa kumagana we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakonire rĩkĩũra Jorodani yako igĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkaima maya rwa kumagana we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda we nĩkĩ Ngai ũrĩa tũrenda guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga rĩu ona makũmbĩ ikarũgama njathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga rĩu ona makũmbĩ ikarũgama njathĩkĩre guoko kwa Ngai rogera Ngai ũcio Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oye ihiga rĩrĩa rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩgamũria rĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ ikarũgama njathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ ikarũgama njathĩkĩre guoko kwa Ngai nacio ciana cianyu ingĩkamũria nacio ciana nĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga njĩra-inĩ hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ ciothe ciothe ciranĩthaũrĩire guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ ikarũgama njathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ ikarũgama njathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ ikarũgama njathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Ngai witũ kwĩ wĩra-inĩ arũmagamagia maũndũ mothe mwambararia tondũ nĩ mwĩhokeku ũyũ nĩ mũrũi mbara ũtahotagwo ũyũ nĩ mũrũi mbara ũtahotagwo ũyũ atũmĩgĩra nginya ũgoci agatũhotanĩra kũrĩ thũ citũ tũngĩmwambararia tũrĩa tũkũmũtĩa na kũmũnenehia ũgoci nĩ tũhotani nĩ twamũkagĩra amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Ngai nĩamu guoko gwaku kwĩ wĩra-inĩ ona ihinda rĩrĩ nĩamu guoko gwaku no kũrahotanĩra andũ mbara cia mũthamaki ũrĩ tha nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega nĩ twagũtĩa we Ngai mwene hinya we wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe
wewe kĩhoti wa mothe, wewe Ngai igũrũ rĩa mothe, wewe Ngai mũnene wĩihũirwo nĩ hinya, nĩtwagũtĩĩa mũthamaki mwega, twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga wewe mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa guoko gwaku kũrĩa kwĩ wĩra-inĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku. We nĩ ũrathiĩ ũgĩtũhotanagĩra mbara, twagũtĩĩa mũthamaki mwega. Haleluya. Jehova Ngai. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, niĩ Jesũ ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, Jesũ wakwa ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Wewe Ngai wa ciĩranĩro, ciĩranĩro nĩũhingagia, werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ, nayo Jesũ ihinda rĩaku rĩakinyũke mũrathima. Jesũ wakwa nĩ ndagũtũũgĩria Ngai, ndagũthathaiya we, nĩ ndagũthathaiya Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. We Ngai, we Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Ti-itherũ Mwathani, we Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, na nĩkĩo nĩtwakwambararia na twagũtĩĩa ona twakwĩnyihĩria. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa ngoro citũ. Tũgũthaitha Mwathani warie na ithuĩ, ũkĩarĩria andũ aya yaku Mwathani, ona ndũkahĩtũke, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũcokerie Ngai ngatho na tũhũrĩre gĩkundi gitũ kĩa rwĩmbo rũhĩ tondũ wa gũtũinĩria wega ona gũtũtongoria wega. Mbere nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ũgima mwega ona kũhonokia. Ngwenda gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa kũhũthĩra pulpit mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai abangĩte na ithuĩ. Ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, nĩ tondũ wĩragwo iruga nĩ iharĩrie, na iruga rĩngĩharĩrio rĩa gerĩ nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Na nĩ ũcio na inyuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, Ngai arotũrathima hamwe tũkĩigua kiugo gĩake. Ngwenda ũgarũrũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, ũmwĩre kana ũramenyerera meciria make, ũgima wake wa meciria. Ũmenye kana ũramenyerera ũgima wake wa meciria, nĩ tondũ mweri ũyũ wa gatano tugaga nĩ mweri wa Mental Health Awareness Month, na nĩ tuonete andũ aingĩ makĩgĩa na ũritũ wa meciria, amwe makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ tondũ arĩa matindĩkirwo nĩ maũndũ,
ona ingĩ magakinya kwĩruta muoyo. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tuona mũrĩ gũkũ nĩ tũramenya atĩ Ngai no akoretwo arĩ mwĩhokeku igũrũ ritũ, na nĩkĩo nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyerera meciria maitũ. Ũngĩigua maũndũ nĩ maritũha mũno, etha mũndũ mũngĩaria nake na nĩgetha ũhũthahũthĩrwo. Mweri ũyũ wa gatano tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa iheo iria Ngai atũhete, na nĩ twambĩrĩirie o kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ tũgĩtwarwo through nĩ canon ũhoro wa iheo citũ iria twerirwo atĩ iheanagwo nĩ Ngai kũrĩ o mũndũ kũringana na ũhoti wake. Tũrathiĩ na mbere na kũririkanio Reverend Alice mũthenya wa Sunday, ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra iheo citũ nĩ tondũ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ o ũhoro-inĩ ũcio wa iheo iria Ngai atũhete, tũkwenda kũrora ũrĩa tũngĩtungata na kũmenyerera iheo na taranda citũ na ũhũthĩri wa iheo icio gũkinyanĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũmbe na nĩgetha tũke gũkũ thĩ, kĩrĩa tugaga the mission ya Ngai nĩgetha atũmbe. Wa mbere nĩ ngwenda kuga atĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa ombire mũndũ arĩ na muoroto nake na maũndũ maya mana. Thutha wa kũmbwo na akĩigwo mũgũnda-inĩ wa Edeni, mũndũ nĩ acokire kũgwa mehia-inĩ, ona agĩtuĩka ataraihĩrĩria Ngai, ona nĩkĩo Ngai akinyire handũ agĩthiĩ kũmũcaria thĩinĩ wa mũgũnda ona amũragie wĩha. Nĩ tondũ ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ nĩ yahanire ta yathũka nĩ tondũ wa mehia marĩa mũndũ ekorire thĩinĩ wamo. Nĩ ũndũ ũcio akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ mũndũ wa thĩ agĩrĩire gũkorwo akĩgeria gũkinyanĩria nĩ gũcokia relationship ĩyo yarĩ ya mbere, kana wendo ũcio warĩ wa mbere wa Ngai. Na nĩkĩo Paulo akinyire handũ akĩandĩkĩra andũ na akĩmera atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩmwe ngũmwĩcukĩra nĩ atĩ wendo wanyu ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria nĩ ũthirĩte. Ndiũĩ kana hihi ona ithuĩ twĩroraga na gĩcicio kĩu tũkona hihi ta wendo ũcio warĩ wa kĩambĩrĩria wathirire, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra Adamu tũkiuma mũgũnda-inĩ. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai kuma hĩndĩ ĩyo ya ibuku rĩa kĩambĩrĩria, nĩ tondũ Genesis 2 nĩho tuonaga ũrĩa twakinyire handũ tũkĩgwa mehia-inĩ, Ngai akĩambĩrĩria wĩra wa gũtũcokia thĩinĩ wa mũgũnda. Na maũndũ mana marĩa Ngai akoretwo agĩka nĩ atĩ wa mbere nĩ gũtũredeem kana gũtũkũra kuma mehia-inĩ macio twagĩire thĩinĩ wamo. Ona to ũhoro wa mehia na nginya maumĩrĩra marĩa mokanagia na mehia mau kana consequences cia sin iria ciagĩire ho. Na nĩkĩo Ngai akinyire handũ akĩruta mũrũwe Jesu Kristo agĩthiĩ rũgendo rwa kũnyarirwo, agĩkua, akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Kũhĩtũkĩra thakame ĩyo yaitirwo hau mũtharaba-inĩ, Ngai agĩtũkũra kuma ũkombo-inĩ ũcio wa mehia. Koguo Ngai agĩkinyanĩria muoroto ũmwe wake wa gũtigĩrĩra atĩ wendo ũrĩa kana ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ yacoka na njĩra ya gũtũkũra kuma mehia-inĩ. Mission ĩrĩa ĩngĩ Ngai akoretwo nayo ya kerĩ nĩ gũtwĩka kĩndũ gĩtagwo restoration, gũtũcokia njĩra-inĩ ĩrĩa yo restoration. Na ũhoro wa restoration nĩ tondũ mũndũ ona indo iria aheirwo wathani igũrũ rĩacio nĩ makinyire handũ onacio makĩhĩtania. Onaga nyamũ ya thĩ ĩkĩrehe ũhoro wa kũrehe mahia na gũgĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona nyamũ ya thĩ akageragia gũkinyĩra kĩongo kĩayo na nĩgetha amĩũrage. Ũhoro wa mũndũ na maũndũ marĩa araikarania namo tũkĩhana ta twahĩtania, ona ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai ĩkĩhana ta yathũka. Na nĩkĩo Ngai akoretwo akĩrutanĩria mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacokio thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Na kĩrĩa gĩatũmire tũcokio kana tũredeemwo kana tũcokio tũrestore thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wa Ngai nĩ ũhoro wa gũkũrwo na ũrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ. Nĩ tondũ mehia nĩ marehire gĩkuũ, Ngai agĩtũcokia rũũru-inĩ rwake kana thĩinĩ wa njĩra yake na njĩra ya gũtũrehera mũrũwe Jesu Kristo ũrĩa wakuire na thutha wa thikũ ithatũ akĩriũka. Ũguo resurrection ĩgĩtũcokia back kũrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio kana ũhoro wa hinya wa Ngai na njĩra ya mehia marĩa twarĩ namo. Koguo restoration is already done. Nĩ atĩ Ngai nĩ arutĩte mũrũ wake wa mũmwe na nĩgetha ithuĩ tũcokio thĩinĩ wa mũgũnda. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai akoretwo na mwĩhoko kana kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ thĩinĩ wa ũthamaki wake mũndũ nĩ agũthiĩ
arehe andu aingi thiini wa uthamaki wa Ngai na uhoro wa gwika kindu gitagwo making of discipleship. Koguo iyo ni mission ingi ya gatatu iria Ngai akoretwo nayo, ati andu aria mari akuru thiini wa witikio ri mathie makireraga aria angi maroka mari ethi na nigetha gugakinyanira ani tondu uthamaki uyu ni witu hamwe na ciana citu ri ithuothe tugatuika agai a muoyo. Koguo making of discipleship ni mission ingi iria Ngai akoretwo nayo thiini wa muturire uyu. Undu wa kana na tiguo wa muico muno ni gutuma kugie na uthamaki wa guku thi o ta uria uri kura iguru. Bwana Yesu asifiwe. Establishing of his kingdom on earth as it is in heaven. Riria riothe turahoya itho ria Mwathani ciugo ici ni tuciririkanaga tukiuga ati kurwe kwa guku thi o ta wika gukwi ku iguru, ni tondu twiriragiria ati uthamaki ucio wa ku iguru ri ni ugakorwo ri uthamaki wa thayu, uthamaki ugakorwo ri wa kihoto, uthamaki ugakorwo uri wa gikeno ona wa maundu maingi mega. Tugakiriria atiriri ni tondu Ngai ombire mundu na muhianire wake ri o ta uria tuthomaga thiini wa kiambiriria ri niki kingigiria guku thi tukenere uthamaki wa guku thi. Kiria kingigiria no uhoro wa ithuĩ kwĩenda na kwaga kũhingia wendi wa Ngai, na nigetha gĩkeno kĩrĩa twĩriragĩria gũgagĩa nakĩo kũra igũrũ rĩ ona gũkũ thĩ tũgĩe na ũhoro wa gũgĩkenera nĩ tondũ nĩ kĩheanĩtwo oro ũguo tũhũ. Paulo akĩandĩka marũa kũrĩ ndungata ya Ngai yetagwo Tito, na nĩmo twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tito akĩandĩkĩrwo nĩ tondũ Tito atũraga thĩinĩ wa Ireland kana kĩrĩa kĩngĩtwo gacigĩrĩra, tondũ nĩ mũĩ Ireland ikoragwo gatagatĩ-inĩ ka maĩ, kũndũ hihi gũtahotaga gũkinyĩrĩka wega mũno, kũndũ hihi andũ meikaragia atĩ ũngĩtua gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũkone andũ arĩa angĩ no ũhũthĩrire rĩngĩ gatarũ kana kĩndũ ta kĩu gĩa gũtũma ũkinyanĩrie gũthiĩ kũrĩ andũ acio angĩ. Na nĩ ũndũ ũcio Titus kana Tito atũraga thĩinĩ wa gacigĩrĩra getagwo ga Crete. Ũngĩthoma nĩguo kerĩtwo. Crete yarĩ itũũra rĩarĩ inene mũno, itũũra rĩarĩ na andũ aingĩ mũno, no andũ aya matioĩ Ngai nĩ tondũ matũraga marĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ pagans, andũ matoĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩona arĩ wega kũhĩtũkĩra ndungata yake Paulo andĩke marũa kũrĩ Tito arĩ ũmwe wa mũrekio arĩa matũmĩtwo thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Crete, na nĩgetha makahunjie ndũmĩrĩri njega ya Mwathani, na nĩgetha Ngai akinyanĩrie muoroto ũcio twaigua wa kũredeem kana gũkũũra andũ ake kuma kombo-inĩ, na nĩgetha makagaya ũthamaki ũyũ wa Ngai. Itũũra rĩu rĩa Crete rĩarĩ na andũ matoĩ Ngai, na nĩ ũndũ ũcio ũrutani ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa mbere ona rĩrĩa twĩna ciana nini, ũrĩa ũrarera mwana nĩ tondũ meciria ma mwana makoragwo marĩ matheru mũno. Ciugo iria ũkũmwĩkĩra angĩkorwo nĩ ciugo cia irumi, icio nĩ cia gũkũra nacio. Ciugo iria ũkũmwĩkĩra angĩkorwo nĩ ciugo cia ũũgĩ, icio nĩ cia gũkũra nacio. Na nĩ ũndũ ũcio Paulo akĩenda gũtuĩka more careful kũrĩ andũ aya pagans matoĩ Ngai, akĩandĩkĩra mũndũ gwĩtwo Tito marũa atĩ ũgĩthiĩ kwarĩria andũ acio na nĩgetha ũmacenjie mũtũrĩre wao, mamenye Ngai ũcio matarĩ mamũmenya, matigane na ngai icio cia mĩhianano, matigane na ngai icio cia kũngĩ, na nĩgetha metĩkie Ngai ũyũ ũhonokanagia, Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, Ngai ũyũ ũtwaragia ũhoro wake. Nĩ ngwenda ũkorwo ũrĩ mwega, ũrĩ careful mũno na ciugo iria ũrĩ maheaga. Na tũigua akĩambĩrĩria na kuuga atĩrĩrĩ, ũrutani ũrĩa ũrĩ marutaga rĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ ũrutani ũrĩa ũrĩ wa the truth doctrine, kana wĩtĩkio ũrĩa mũkinyanĩru, wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Ndauga mwana arĩ mũnini ũngĩmũthomithia ciugo cia irumi kana na mũndũ toĩ ruga ĩyo yaku, ũngĩreherwo mũndũ wa kuma ndũrĩrĩ rũngĩ ũke ũmũthomithie ciugo, ũmũrute ciugo cia irumi, ndarĩonaga ũru akĩaria ciugo icio, nĩ tondũ ũguo nĩguo wamũruta. Nĩ ũndũ ũguo Paulo akĩenda Tito akĩambĩrĩria gũthomithia andũ aya ũhoro wa wĩtĩkio wa ũkristiano, amathomithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhoro wa gũthomithania rĩmwe nĩ ũkoragwo ũrĩ ngũrani mũno, nĩ tondũ tũnyitaga maũndũ na njĩra ngũrani mũno. Itũũra rĩrĩ nĩ twaigua atĩ rĩarĩ itũũra rĩarĩ na andũ aingĩ mũno, na ũguo noguo kanitha witũ ũrĩ, ũrĩ na andũ amwe akũrũ, ũrĩ na andũ a gatagatĩ-inĩ, ona nĩ kũrĩ angĩ anini. Ũguo noguo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa wĩtĩkio ũhana. Kũrĩ andũ arĩa magĩire na wĩtĩkio gatene, kũrĩ angĩ mathiĩte magĩkũraga na wĩtĩkio makamenya Mwathani, na kũrĩ angĩ matarĩ maramũmenya, marabatara kũrerwo na nĩgetha makinye kĩwango kĩu gĩa kũmũmenya. No rĩmwe rĩ ithuĩ ta andũ rĩ
nitunyitagwo ni uiru tukona hihi tari ithuĩ entitled uthamaki ucio wa iguru ni tondu ni twamenyire Ngai tene na nikio twathoma thiini wa ibuku ria Mathayo 20 kuma muhari wa 1 ni tondu tuma tukinye 16 na no nyende ũthiĩ uthome hau hangi tukiona mwene mugunda akiumagara agathie gucaria andu aguka kuruta wĩra thiini wa mugunda wake wa mithabibu na hindi ĩrĩa umagarire agikora andu a mbere kwari kiroko tene magĩtĩkĩra na makĩrwo ithuĩ tũkũmũrĩha ordinary ĩmwe na magĩtĩkĩra gũthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda agĩthiĩ na mbere na gũcaria andũ angĩ a wĩra agĩkora andũ angĩ thaa ithatũ akĩmoya na akĩmatwara thĩinĩ wa mũgũnda andũ angĩ makĩoneka thaa ithano ona nginya thaa kenda cia hwaĩ-inĩ rĩ kũrĩ o andũ monekire marĩ matungata thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na makĩrwo mathiĩ thĩinĩ wa mũgũnda na hĩndĩ ĩrĩa mwene mũgũnda acokire mathaa makinya ma kuumĩra akĩra mũndũ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ambĩrĩria kũrĩha andũ aya nĩ tondũ mathaa mao nĩ mathirĩte no ũkĩmarĩha rĩ wambĩrĩrie na arĩa moka thutha-inĩ Mwathani arogocwo tarora mission ya Ngai ũrĩa ũtwendaga na wendo ũtarĩ wa magegania wendo ũtarĩ ũiru wendo ũtarĩ muku wendo ũtarĩ na kameni wendo ũrĩa ũngĩrwo wholesome love atĩ andũ arĩa mokire hwaĩ-inĩ mũno nĩo marĩ mambĩrĩrie kũrĩhwo no ũratũririkania atĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai gũtiramakania ũikarĩte mĩaka igana thĩinĩ wa wĩtĩkio no kĩrĩa kĩramakania nĩ atĩ ũrĩa wagwĩtire hihi nĩ ũkinyanĩirie wendi wake nĩ tondũ ũthamaki ũyũ nĩ witũ ithuothe rĩ hihi nĩ ũkinyanĩirie gũtuĩka ũmwe wa agai a ũthamaki ũcio wa Ngai andũ arĩa mokĩte rũcinĩ makĩambĩrĩria kũng'ong'ora makĩambĩrĩria kũnegena aca ithuĩ tũkire rũcinĩ ũndũ ũngĩamũhe dinari ĩmwe nĩ tondũ ithuĩ tũkire rũcinĩ na ithuĩ tũhe dinari ĩmwe makĩambĩrĩria kũgĩa nĩ ũiru no mwene mũgũnda akĩmoria atĩrĩrĩ ithe ti ũndũ tũkũiguithanĩirie atĩ thĩinĩ wa mũgũnda wakwa ũmũthĩ niĩ ndĩrarĩha dinari ĩmwe na rĩu mwakĩnegena nĩkĩ na niĩ nĩ ndĩna hinya wa kuuga no ũngĩingĩra thĩinĩ wake wa mũgũnda ũyũ na nĩ ũndũ ũcio ũrutani ũrĩa twĩ naguo ta Kristiano rĩmwe nĩ ũrehaga thĩna nĩ tondũ arĩa mena wĩtĩkio wa ihinda inene nĩ makinyaga handũ makona ta magĩrĩ na entitlement ya ũthamaki wa Ngai makariganĩrwo atĩ ithuothe tũrĩ agai thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ Bwana Yesu asifiwe na nĩ ũndũ ũcio aya marokete tene nĩ maiguaga ũũru nĩ tondũ wa kuona angĩ mokire macereirwo nĩ makũrĩhwo o gĩcunjĩ kĩmwe kĩiganaine na kĩrĩa arĩa ma mbere na ndauga atĩrĩrĩ mission ya Ngai ĩmwe rĩ nĩ gũtũcokia thĩinĩ wa mũgũnda gũtiramakania ũikarĩte nja ihinda rĩigana atĩa thĩinĩ wa mũgũnda nja wa mũgũnda ũyũ no muoroto wa Ngai nĩ atĩ kana nĩ thaa 11 kana nĩ thaa 5 kana nĩ thaa 1 ya rũcinĩ muoroto wake nĩ gũgũcokia thĩinĩ wa ũthamaki Paulo nigetha arĩrie mũndũ gwĩtwo Tito akĩmwandĩkĩra marũa ũgĩthiĩ gũthomithia andũ acio matarĩ mamenya Ngai rĩ menyerera mũno atĩ ũrutani ũrĩa ũkũmaruta rĩ ũkorwo nĩ ũrĩa umanĩte na kiugo kĩa Mwathani the true doctrine na the true doctrine of God yugĩte atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene Mwathani arogocwo taranda iria tũhetwo nĩ Ngai iria itũmaga tũhote gũkinyanĩria muoroto witũ na wa Ngai rĩ hihi we nĩ wendete mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete nĩkĩ gĩatũmaga andũ aya maigue ũiru nĩ tondũ aya kũrĩhwo na mwene mũgũnda nĩwe ũtuire itua rĩa andũ ũrĩa makũrĩhwo nĩkĩ gĩtũmaga ũigue ũiru rĩrĩa niĩ ndĩroka kũgoca Mwathani wakwa nĩkĩ gĩtũmaga ũigue ũiru rĩrĩa ndĩroka kũhoya Ngai wakwa nĩkĩ gĩtũmaga ũigue ũiru rĩrĩa ndoka gũcaria Mwathani na njĩra iria ngũmũcaria naguo kĩheo gĩaku ti kĩo gĩakwa koguo Ngai akenda ithuothe tũcokio thĩinĩ wa mũgũnda na njĩra ya gũkorwo atĩ ithuĩ ta andũ arĩa mombirwo na mũhianĩre wake nĩ ithuĩ Ngai aheire hinya agĩtwĩra atĩrĩrĩ thiĩ thĩ yothe na ũguo nĩguo Ngai thutha wa gũtũma kũmba mũndũ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 na mũhari wa 28 akĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩ ndakũnengera wathani igũrũ rĩa indo iria ingĩ ciothe koguo Ngai akĩenda gũtwarithia mission yake kũhĩtũkĩra mũndũ ona thutha wa kũgwa mehia-inĩ na akiuma njĩra-inĩ yake rĩ atũma mũrũ Jesũ Kristo oke na nĩgetha atũkuĩre rĩ tuona agĩtũcokia thĩinĩ wa mũgũnda na njĩra ya kũmũriũkia agĩtũhe hinya wa restoration Jesũ nake thutha wa kũriũkio rĩ nĩ tondũ nake ahetwo ihinda nĩ Ngai na nĩgetha oke akinyanĩrie muoroto wake rĩ nake agĩkinya hĩndĩ akĩenda kumagara na nĩgetha athiĩ gwa ithe wao kũrĩa etĩirwo ona ithuĩ twetĩirwo atĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ tũgakinya thĩinĩ wa ũthamaki ũcio tũharagĩrĩrio o mũndũ rita rĩake Jesũ agĩthiĩ agĩtiga era arutwo ake atĩrĩrĩ thiĩ thĩ yothe the greatest commission tũtũraga tũthomaga ũhoro wayo thiĩ thĩ yothe na nĩgetha mũgatue andũ arũmĩrĩri akwa Mwathani arogocwo
ndiwe kana we ni wetaraga hari acio matumirwo mathima karehe andu thiini wa uthamaki kana ugaga uhoro ucio ni warutwo ni tondu nio mari kuo hindi iyo uhoro ucio ni wa kina Peter na Johana na Jakubu na acio mari kuo hindi iyo no ni tondu tuli gicunje kia descendants cia hindi iyo kana ruciaro rwa hindi iyo ri nikio nginya umuthi turerwo thie ithe yothe tuthie tukahunjie ndumiriri iyo njega na nigetha turehe andu thiini wa uthamaki. Paulo ndari umwe wale mari arutwo aria 12 a Jesu no ndume Paulo aturaga ugaga ni atiriri I am one of the apostles kana ndi umwe wa arutwo a Ngai ni tondu Paulo uria etirwo to uria arutwo metirwo ni tondu Jesu athiaga agakora mundu agitega thamaki akamwira numirira agathia agakora angi mari mugunda-ini wao makirima akamwira ndumirira no Paulo agicemania na utheri wa Ngai na akimwira Ngai akimwira atiriri Paulo unyariraga niki na kuma hau Paulo agitwa itua rimwe ati we ni murumiriri kana ni apostle kana ni murutwo wa Mwathani na gutura hunjagia ndemereri iyo njega rero boto inaga tukauga atiriri ngoma kiendaka kana takwenda no tugwika atia no tukuhunjia ona kana kwi riua kana kuri utheri kana kuri mbura-ri no tuguthii na mbere na kuhunjia riu niro itua riria Paulo atuire na nikio yetaga apostle ona korwo ndari umwe wale mari arutwo a Jesu undu uria ungi Paulo etikitie thiini wa muturire wake neugaga nie ndi ngombo ya Mwathani I'm a slave of the gospel nie ndi ngombo ya Mwathani na akiandika marua maya undu uria wa kumekania ni ati Paulo arandika marua maya ari muohe thiini wa njera ni tondu wa kuhunjia ndumiriri njega ya Mwathani. Hihi taranda iyo yaku ri umirutithagia wira ri ni riria kuri mbura angikorwo kimera ni kiega riria guoka riua riria gwathuka ukehitha na nigetha taranda yaku ndikoneke. Paulo agitwa itua I'm a slave of the gospel koguo riria kana ari njera akiandika marua maya ma Tito na akireheana ndumiriri ino njega ndariganirwo ni maundu maria Ngai ari na muoroto wamo ati kurehe andu thiini wa uthamaki no makirehwo ri mangiaga guthomithio maundu maria mega na maringaine na kiugo kia Mwathani ri ni makura koguo akiandika marua maya ari njera ni tondu he was a slave of the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Are you a slave of God? Uri ngombo ya Mwathani ati no wikage maundu mega riria kuri kwega kana kuri kuru. Andu aya mari mugunda-ini ri maiguaga uru niki kai matari na wendo thiini wao kai matendaga andu aya mainukie gikibaba kia mutu muthenya ucio maiguaga uru niki anyende twikire ithimi-ini citu cia ratiri tuone hihi waingirire thiini wa witikio ihinda ririku ni andu aigana uhotete kurehe thiini wa uthamaki wa Ngai. Na Paulo agithii na mbere na kumwira atiriri mundu gwitwo Titus ugithii kumariria ri reke ciugo ciaku itwarane na ciiko ciaku let your words be in accordance to your deeds. Andu aingi turiega muno tukihuha mwaki na mai ndikana uri wahuha mwaki na mai nirenda kuhuha mwaki no ni guhoria ureka atia urahuhoria turiega muno tukiaria ciugo uria kwagirire gwikwo no ithu tutingihota gwika atia gwika uguo. Paulo akira Titus reke ciugo ciaku imaci na ciiko ciaku nigetha andu aria marikoragwo kuo ri ni mariagaga undu ona umwe wa gugwicukira. Wenda guthoma muhari uri haha wa 5 Titus erwa atiriri na maikarage mari na ugi wa ngoro na matuike a mitugo mitheru na marutage wira o wa kwao mucii na matuikage atugi ane atimia marerwo aria akuru na nigetha mathomithie aria nini mari thutha wao uhoro wa gwathikira athuri ao uhoro wa guikaraga na mitugo miega na agithii na mbere na kumera atiriri na mathikage ni athuri ao ene nigetha uhoro wa Ngai ndukanacambio. Mwathani arogocwo. Kiu nikio ngwendaga kiugo kiria ngwendaga hau muico-ini gitumi kia Paulo kwariria Tito amathomithie maundu maria mega ciiko ciake iringane na mwiko na ciugo ciake ona mithiire yake ikorwo itari na gacuke nigetha kiugo kia Mwathani gitikanaconorithio. Mwathani arogocwo. Tarora muheani wa taranda akiheana no kuri andu marenda kumicambithia ni tondu ni makunegena ni tondu ni magwika kuringana na uria meciria mao marenda na ni tondu thiini wa kanitha ino kwari na andu akuru ri acio akuru makirwo menyererai riria mukurera andu aya nini ri mukameraga ciugo iria iringaine
na wĩtĩkio wa Mwathani. Paulo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ona kũrĩ o ũguo rĩ, kũrĩ na andũ ethĩ o kũu gatagatĩ-inĩ, nĩ tondũ kanitha ũyũ warĩ na andũ a different categories. Andũ ethĩ rĩmwe nĩ manyitaga handũ magakinya handũ makaihũrwo nĩ marakara, nĩ tondũ mena hinya, mena ũrugarĩ wa mwĩrĩ. Akĩarĩria andũ ethĩ akĩmera atĩrĩrĩ, ona inyuĩ rĩ, gĩai na ũhoro wa kwĩmenyerera, be self controlled. Nĩ tondũ rĩmwe no gũkinya handũ ũigue nĩ ũkwenda kuonania hinya waku, na igua andũ amwe makiuga hehe, ona nĩ ngwenda kũiga Mwathani harĩa nyambe ndirũ nawe. Akĩmera geriai kũgitĩra inyuĩ enyewe, be self controlled. Nĩ tondũ rĩrĩa twatuĩka self controlled, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũigua to kwaria ũru, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ to kũigua gwĩka ũru, Ngai nĩ arĩkũririkanagia atĩ ũguo tiguo ngũrutĩte, nĩ tondũ ũrutani wakwa nĩ wa ma ona wa kĩhoto. Hihi rĩ, ũrĩ kĩwango-inĩ kĩrĩkũ? Wahota gũkorwo nĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa akũrũ mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio. Randa yaku ũramĩhũthĩra atĩa? Hihi nĩ ũrarera arĩa marĩ thutha waku? Atimia makĩrwo atĩrĩrĩ, ona mũgĩthiĩ kwarĩria atimia acio anini rĩ, nĩgetha mahote gũtĩa athuri ao rĩ, mũtigatuĩke andũ a kũnyua ndibei mũno. Anga nĩ kuonekete nĩ marahũthĩra nyũmba icio cia kũnyua indo icio cia kananagio cia ndibei. Makĩrwo mũtigatuĩke andũ a kũnyua ndibei, nĩ tondũ kĩrĩa kĩratũma auge ũguo rĩ, nĩ tondũ rĩrĩa wanyua ndibei ĩyo mũno rĩ, ciĩko ciaku irio riumagara ikĩonekaga na kũu njĩra-inĩ rĩ, ciahota kwaga kũringana na ciugo icio waririe. Nĩ tondũ nĩ ũrĩaga kĩndũ kĩu kĩretwo self control, ũremwo nĩ kwĩmenyerera. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, matukũ marĩa tũratũũra, kwĩna andũ maingĩrire thĩinĩ wa wĩtĩkio ihinda rĩa tene mũno, kũrĩ andũ mena taranda ciao macirutithĩtie wĩra ihinda inene mũno. No nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ mission ya Ngai nĩ kũrehe andũ thĩinĩ wa ũthamaki rĩ, kũmake disciples rĩ, hihi nĩ disciples cigana ũrehete thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai? No ũremwo nĩ kũrũgama haha ũhunjie, no ciĩko ciaku no ihunjie mũno gũkĩra rĩrĩa ũngĩrũgama haha kũhunjia. No ũremwo hihi nĩ kũrũgama haha kũhunjia, no mwĩkĩre waku wa maũndũ, ona wendo waku kũrĩ andũ arĩa hihi mabataire ũteithio ũcio waku, ũkorwo ũrĩ kĩrutani kĩega kũrĩ arĩa marenda kũmenyana na Mwathani. Kaina rwĩmbo haha twauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa makinyire rũĩ rwa Jorodani rĩ, makĩhanda ihiga, na gwatuĩka ihiga rĩu rĩahandwo rĩ, nĩgetha arĩa magoka thutha-inĩ rĩ, gĩgatuĩka kĩririkano kĩega. Hihi kĩririkano kĩrĩa tũngĩgĩa nakĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, ihinda rĩgĩkinya rĩaku rĩa kuma mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, na tondũ ithuothe nĩ tũreriria gũkona ũthamaki wacio wa igũrũ rĩ, hihi nĩ kĩririkano kĩhana atĩa ũgũtiga wahanda? Kĩheo wĩ nakĩo, igai wĩ narĩo, no wĩna wĩra kana twĩna wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa nini thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩ twamarera kũhĩtũkĩra taranda iria tũhetwo, na nĩgetha mission ya Ngai ĩtuĩke ya gũkinyanĩra, ya kũhonokia arĩa morĩte, gũcokia njĩra-inĩ arĩa maumĩte njĩra-inĩ ya Mwathani, ona kũmake disciples kũrĩ arĩa matoĩ Mwathani. Ti twakĩrwo menyerera mĩario yaku na ciĩko ciaku itwarane. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ, sisi ni barua yake Mungu, twasomwa na watu wote duniani. Sisi ni watu wa Yesu, twaonekana popote, kwa sisi ni barua ya Bwana. Uwe kielelezo sisi, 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 uwe nuru ya kweli, wewe, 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 tufadhili vyema, pia uwe barua isomwe na watu wote duniani. Wewe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Thank you our brother, nĩ tondũ wa kũhũthĩrwo nĩ Mwathani na ngoro nene. Ngai akũrathime na agũkirĩrĩrie. Ihinda rĩrĩ kwenda kũ-invite arĩa othe mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ũke tũrehere Ngai iheo. Arĩa othe mena icunjĩ cia 10, arĩa othe mena iheo, nĩ ihinda rĩanyu. Praise and worship, na inyuĩ mũtũhe rwĩmbo.
mawĩko maku Ngai nĩmakegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga ũmagegania na ndũrĩagio nake, nĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu, nowe nĩnjũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe nĩnjetereire gatũrũme ka Ngai. Jehova Ngai, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya mũthamaki mwega, kuona atĩ nĩ ũrathimĩte ndungata ici ciĩ kĩgongona-inĩ, mũthamaki ũkamahe mawĩra ma kũruta, angĩ ũkamahe mĩgũnda Mwathani kũrĩa mathiaga makarĩma na makona kĩndũ. Jehova Ngai, na tondũ nĩ waugire gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa gĩothe ũgatũhe Mwathani nĩ gĩaku, aya nĩ metĩkĩrĩte kũigua mũgambo waku na magathĩka, na kwoguo Ngai nĩ mokĩte kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũkwenda gũkũhoya wĩtĩkĩre kũririkana kũrĩa mamathaga Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Thengio Mwathani nĩ tondũ maandĩko maku ũrĩa ũtwĩrĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgetĩkĩra kũigua mũgambo ũcio na twathĩke, nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ na ũtũrathime nginya twage handũ ha kũiga irathimo. Tũkwenda gũkũhoya wĩtĩkĩre kũhingia kiugo kĩu mĩtũrĩre-inĩ yao, no gĩgĩcoka ũkiuga mũthamaki mwega atĩ Ngai witũ nĩ ũgakũmithia imemenyi Mwathani. Twahoya ũrokũma memenyi mĩtũrĩre-inĩ yao, twahoya ũrokũma memenyi mawĩra-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai witũ gĩgĩcoka ũkiuga atĩ imera-inĩ citũ mũthamaki mwega, kĩro gĩtirĩ gũaga gĩtaciarĩte Mwathani. Nĩ ngũkĩenda gũtangatha mahinda-inĩ maya atĩ gũtirĩ kĩro gĩkũgwa kĩa mĩtũrĩre yao, gũtirĩ kĩro gĩkũgwa kĩa biacara ciao, gũtirĩ kĩro gĩgũitĩka Mwathani, no kĩro kĩu nĩ gĩgũciara na gĩtuĩke matunda na maciaro thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ĩtĩkĩra Mwathani iciĩranĩro icio wĩranĩire ihinge igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao, na matikanae kwĩrira Ngai gũkũrehera icunjĩ ciao cia 10, no Mwathani ũkamatugaga na ũkamekaga wega. Nakĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani marehe icunjĩ ciao, reke gĩtũre kĩmaragĩrĩria Mwathani, reke gĩtũre Mwathani kĩaragĩrĩria biacara ciao na maũndũ mao mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Arĩa moka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ ugĩte thĩinĩ wa Thaburi ya 50 atĩ tũrehe icunjĩ citũ cia gũcokia ngatho, na wona tweka ũguo Mwathani, tũngĩkana gwĩta mũthenya wa ũũru nĩ ũgatwĩtĩka. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho cia andũ aku Mwathani, na mũno makĩria Jehova Ngai, ũmaheage itũmi nyingĩ Mwathani cia gũcokaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũka gũkwĩra nĩ wega Ngai. Marauga nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte, makauga nĩ wega nĩ ũguo ũtekĩte, tondũ nĩ marĩ na gũgwĩtĩkia Ngai atĩ we nĩ wĩkaga Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima othe, thengio nĩ tondũ magĩũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ marokĩra mena gũtoria, marokĩra mena kũririkanwo, marokĩra mena gũkũrwo, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. Makiumagara mũthamaki mwega, reke maumagare magomanĩte ĩria ciothe cia mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe Ngai, we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu,
ngoro ĩno ta igongona itheru no we niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Nĩgetha tũheane iheo citũ tũkũrũgama na igũrũ tũine rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani nĩgetha tũrehe iheo citũ. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ witũ. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere. Tuothe riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe Jesũ na mũmũrĩrĩre ona mwana thĩna na kĩeha kaingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere. Twagũtĩĩa mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ wiki ĩyo yothe thirĩte Mwathani, ũgatũmenyerera na ũgatũrathima na iheo nyingĩ ona cia mbeca. Na rĩu ici nĩ imwe cia icio ũtũhete mũthamaki mwene hinya wothe twarehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha irute wĩra waku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, ũciũkie mũthamaki mwene hinya wothe, ũcirathime mũthamaki ũrĩ tha na nĩgetha ikĩruta wĩra waku irute wĩra wa kĩrathimo. Na warĩ othe Jehova Ngai wa Isiraeli matambũrũkia moko mao na nĩgetha makũrutĩre, ĩtĩkĩra kũmaririkana, ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko mao, ĩtĩkĩra mũthamaki mwene hinya wothe kũmatuga na ũtugi waku wa magegania Jehova, na nĩgetha makĩruta wĩra mũthamaki mwene hinya wothe makaririkanaga gũkũrehera, matuge na wega waku Jehova Ngai ithe witũ tũrĩa matongoretie. Nacio ngoro ciao Mwathani ũreke Jehova Ngai ithe witũ irĩagĩre kũrĩa gwĩ gĩthima gĩaku mũthamaki mwega, nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ meyonagĩre wega matukũ mothe ma mĩoyo yao. Na warĩa matarĩ Jehova Ngai ithe witũ na nĩmekwĩrirĩirie kũruta, twagũthaitha ũkĩrathima andũ aku nao maririkane Jehova, ũmerathimĩre Ngai, na tondũ onao nĩmakũhothera ngoro ciao, ona wetĩkĩra mũthamaki ũrĩ tha kwararamia Jehova Ngai ithe witũ ngoro ciao na mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ wa wega waku, o wega-inĩ waku na mũruguo Jesũ twahoya na twagũcokeria ngatho. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, hihi waya gũkorwo ndũrĩ wa thoma hamwe na ithuĩ wĩ mũgeni ũgũtũcereire arĩ rita rĩaku rĩa mbere, nĩ wega woe guoko na igũrũ nĩgetha tũgĩkũnyite ũgeni. Tũrĩ na mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na mũgeni, tũmũhũrĩre irũhĩ rwega.
nĩ wega mũno Ashers, nĩ wega mũnyite mũgeni ũcio ũgeni o tũgĩthiaga na mbere. Karibu sana mwarĩ wa ithe witũ, kũngĩkinya nĩ gũcera ũcerete, wacoka kwanyu ũgathiĩ na ngeithi, na kũngĩkinya wĩ mũikari wa gĩikaro gĩkĩ, karibu nĩ ũkuonererio nĩ Asha ũcio mwĩnake. Nĩ kũrĩ na kandi ĩheanĩtwo ya gũcokia ngatho, na nĩ ngũmĩthoma to the canon and the ACK St. Monica's Church Mugumo-inĩ Fraternity with the family of the late Mother Jerry Gathogo. Would like to extend our gratitude to you for sharing in the celebration of our mom's life. Nĩ family ya mũtigaire Mother Jerry wa Gathogo, nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire nao gũkena na gũkũngũĩra mũtũrĩre wa mami wao. Magathi na mbere makauga nĩ marĩ na ngatho mũno nĩ tondũ wa mahoya manyu, ciugo cia kũmomĩrĩria, ũheani na ũtana wanyu wa mbeca iria ciothe mwaheanire hĩndĩ ĩyo maumagaragia mami wao. Magakiuga Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima na twaramĩrie mĩhaka. Nĩ Debora na family yao. Ngatho icio twĩtĩkĩre gũciamũkĩra nĩ tondũ nĩ citũ. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ marathiĩ na mbere screen-inĩ marĩa marabatara kũririkananio, no nĩ ngwenda gũtĩtĩrithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ũhoro wa churching thaa 8, nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thaa 8:30. Churching nĩ gũcũkũrĩra twana tũrĩa gũcũkũrĩra ciana iria iheanĩtwo thutha ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gũtĩtĩrithio nĩ atĩ kũngĩkorwo ĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na hihi nĩ ũtũrĩte wĩrirĩirie kũingĩra gĩkundi kĩa manyina, nĩ ũhoro ũcio nĩ ũragĩthiĩ na mbere, na ngwatanĩro ya atumia ĩrĩa ĩkoragwo kuo Jumatano no ĩrathiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo tũkĩnyua cai, na nĩtũramenyithio atĩ nĩ kũrĩ na cai, tũtikaũtige nĩ tondũ ũharĩrĩirio nĩ ũndũ witũ, na matũũra maitũ me mothe Judea. No twĩ nake wa Judea? Maitũ witũ e haha. Twarĩkia andũ othe a Judea mekũrũmĩrĩra maitũ ũyũ. Hihi nĩ marakuona maitũ? Nĩ ũngĩarũgama hanini ũrore na thutha makuone. Mũndũ wothe wa ngwatanĩro ya Judea, twarĩkia mũkuona maitũ ũcio. Ngwatanĩro ĩyo ĩngĩ nĩ ya Bethsaida. Bethsaida. Mũndũ wothe wa ngwatanĩro ya Bethsaida ekũrũmĩrĩra maitũ ũcio. Maitũ acio twarĩkia. Bethany. Bethany. Twĩna mũndũ wa ngwatanĩro ya Bethany? Okay. Ephesus. Mũndũ ũngĩ wothe wa ngwatanĩro ya Ephesus tũkũrũmĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ ũcio. Nĩ tũkuona harĩa tũrathiĩ. Galili. Ngwatanĩro ya itũũra rĩa Galili. Bethlehem. Nĩ twĩna andũ a itũũra rĩa Bethlehem kana ngwatanĩro ya Bethlehem? Twĩnao, na chairman harĩa thutha. Twarĩkia nĩ tũkũmuona. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrĩkie. Twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku, na nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke Jehova Ngai ithe witũ tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai ithe witũ. Na nĩ thengio ithe witũ tondũ tũkũririe kĩrathimo gĩaku Ngai ithe witũ na ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ tũiguĩte mũgambo waku ũgĩtwarĩria Jehova. Nĩ wega nĩ kũigua makaya maitũ, nĩ wega nĩ kũigua kĩrĩro gitũ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwaũra ithe witũ marĩa mothe tũgũkĩte namo. Tweiga moko-inĩ maku Jehova Ngai, wiki ĩno yothe Jehova Ngai ithe witũ ĩkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ũkorwo haimwe na ithuĩ Jehova, ũtũtongorie Mwathani. Ũreke kiugo gĩaku gĩkorwo kĩrĩ tawa wa magũrũ maitũ gĩtũtongoragie Jehova Ngai. O meciria maitũ mũthamaki mwene hinya wothe ũmoe Ngai,
na nigetha twĩriragĩrie tu o wega waku Jehova Ngai ithe witũ. Twĩciragie Jehova Ngai ithe witũ ũhoro wa ngumo yaku Jehova Ngai ithe witũ gĩtũtongorie Mwathani, na tũngĩgacemania haha mũthenya wa Kiumia nĩtũkagĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ na rĩa gũgũtĩĩa. Tweiga moko-inĩ mwaku Mwathani, na nigetha we ũtwendete mũno makĩria Mwathani, we Jehova Ngai ithe witũ tũĩ mũno makĩria ithe witũ, ũtũtongoragĩrie mũthamaki ũrĩ tha. O wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ tũhoya twagũcokeria ngatho. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma, Bwana asema nitume nani. Bwana asema nitume nani, nani atakaye kwenda badala yetu? Nani atakaye kwenda badala yetu? Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Midomo yangu ni chafu sana, unioshe kwa kala moto uitakase, unioshe kwa kala moto